Andu a itura arata hamwe na andu a family ya James Ndung'u kuma itura ria Kimkasa gicigo-ini mbunge gia Kuresoi ya Rugongo macungurirwo gukua mwiri wake na moko thutha wa ngari kuremwo gukinya muciĩ-ini wake kuria eguthikagwo kumana na guthuka gwa barabara cia mwena uyu. Riu ndiroria atiriri ciana citu cigutura citindikite mire nginya ri, cigutura cikuite mire nginya ri, cigutura citindikite ngari cia mire nginya ri, na rimwe urakora ngari icio nginya ni ciraga uthia mathiko ndaremwo ni guthie tondu thire ngingua ni tondu wa barabara guthuka utanjira riu utatuwirei atiriri tukurora kunekere gugu tutirathama Kenya itu. Riu ona thikiriria ona kaingi muno ri ona ngari yo ne yageria muno gukinya haha tondu kaingi kuigagwo bara ugakuo na gabunda ona ni bado haria harorete gukinya ri ona ndiwe kana ona bunda ni kaingira. Ni giko kimenereirio ni aikari makiuga thina wa barabara guthuka ni wihireirie na gutire makinya o mothe matacukagio ni atongoria amwe na ucio. Turabindika tukuya andu na moko riu nona ta guka uyu hurukite ni guka twagire kuhe gitio kiria gigiake no riu ni undu wa means of transport gutire ri turakora turamukua na moko na ni undu uria twagire gutumira ngari. Atongoria aya twathurire take responsibility mutige gutunegrate. Hakuna mali hata ya kupita na sisi kila siku tunachaguana na tuko na viongozi. Kuna mzee yetu anaitwa Kiptosha, sijui kama ako Kenya ama alienda ng'ambo. Aikari aria aingi ni arimi macakaite guthie hathara urimi-ini wao kuona ona thutha wao kwirutaniria migunda-ini kio kiao gicokaga guitirirwo thi ni undu wa wagi wa barabara cia kumiria magetha mao thoko-ini. Guku kienda guku macinani ni kuo irio ciumaga itiumaga rami iguru ciumaga migunda na migunda iyo niwe tari na bara na tari na njira. Tariu murimi thaa ici arendia waru ciringi 1,000 wendia 1,000 ukarutwo 500 ma transport ugakora ngina bataraitha ndurahota kuona ya gucokia waru. Tafadhali tutengeneze barabara, tunawaomba kabisa. Ino niyo minyamaro iria aikari a Kimkasa na Sasumwa makoretwo makigerera ihinda-ini riri magetha mao magithukira migunda-ini ni undu wa kwaga njira cia kumaumiria gutwara thoko-ini. Handu-ini ha Inooro TV kuma itura-ini ria Kimkasa wodi-ini ya Nyota gicigo-ini mbunge gia Kuresoi ya Rugongo kaunti-ini ya Nakuru, ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.